Thutha wa ũteti gũkorwo ũcacĩte, atongoria makĩarĩra gĩtama gĩa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte na kũrehe ngayũkano nene. Atongoria makanitha nĩ morĩtie ateti gũteanĩria ũteti ũtarĩ na kĩharĩro ũrĩa ũngĩgayũkania mũingĩ na kũrehe ngaya bũrũri-inĩ. Bishop mwerũ wa kanitha wa Joy Celebrations John Waithaka Nderitu thutha wa kũhumbwo thũmbĩ na kũneo mũthĩgi wa ũtongoria wa kanitha ũyũ nĩ orĩtie atongoria bũrũri-inĩ mateanĩrie ũteti wa irumi na marehe a Kenya hamwe. Twĩ ta kanitha tugerie mũno rĩa tũngĩnyitithania andũ aya nĩgetha bũrũri witũ ũkorwo wĩna thayũ. Tũtarĩ na thayũ ona tũtingĩhota kũhunjia. Ti arĩa marathi magĩũkagĩrĩra andũ a kanitha, andũ acio nĩ ndĩramahoya ũgĩkorwo nĩ andũ ahoi Ngai kũna, andũ matige kũingĩrĩra ndungata cia Ngai. Waithaka augĩte kwĩna mathĩna maingĩ marĩa magomeire bũrũri na atongoria othe mabatiĩ kũnyita mbaru President Uhuru Kenyatta kũhũrana na mathĩna maya. Na inyuĩ raia thikĩrĩriai ũhoro atĩ mwerwo mwĩkĩre mask na mwĩthambe moko, mwĩthambei moko na mwĩkĩre mask. Nĩ tũhoyaga ndagĩtarĩ nĩ athondekaga, ona niĩ ndĩ mũthikabu ndaigua nĩ ndĩratuurwo nĩ mũtwe nĩ hoyaga na nĩ nyuaga ndawa ĩtagwo Panadol nĩgetha mũtwe ũcio ũgakira na akahota kũhingia kũhota Ngai. Koguo twenda andũ othe makorwo na thayũ na kĩrathimo kĩa Ngai na aba president gĩtithania bũrũri ũkorwo na thayũ. Bishop Waithaka nĩwe ũkoretwo anyitĩire ũtongoria wa kanitha wa JCC kuma rĩrĩa Bishop mwanjĩrĩria wa kanitha ũyũ wa JCC mũtigaire Joseph Njogu Kimani ahurũkire mĩeri 7 mĩhĩtũku. Bishop ũrĩa ũrarĩ ho mbere aretagwo Bishop Njogu na nĩ ahurũkire. Ahurũka-rĩ twĩta kanitha-rĩ tũgĩikara thĩ tukiuga nĩ tũrenda Bishop mwerũ, na ũmũthĩ Ngai nĩ atuonekanĩra tondũ nĩ twakona Bishop mwerũ ũretwo Bishop John Waithaka Nderitu. Igongona rĩa kwamũrwo kwa Bishop Waithaka rĩhumbĩtwo riri nĩ honge ciothe cia kanitha ũyũ iria nĩ makĩria ma 150 gũkũ bũrũri-inĩ na atongoria a Nyandarua. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.